Ũmũthĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atinde icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kitui kũrĩa athire na mbere na kwenderia mũingĩ kĩoneki gĩake gĩa bũrũri gĩa gũkirĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ kũgerera mũbango wa bottom up. Ruto ningĩ nĩokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga muoroto wake wa kwendekithia gũcenjio gwa gatiba kũgerera BBI warĩ wa kwĩyenda na kwĩmathĩra gĩturwa, gũkũ akiuga niwe waharaganirie kĩoneki kĩa itugĩ inya cia uthii wa nambere wa bũrũri iria ciarugũrĩtio ni mũtongoria wa bũrũri. Lakini awamu yetu ya pili ambayo tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four, alikuja na rege na akakuja akasumbua sisi. Hiyo program ya Big Four ikasambaratika, ile chama ya Jubilee ikasambaratika. Akiaria na ahũri biacara matiganĩte taũni-inĩ ya Mwingi, Ruto nĩamerithĩirie atĩ wona aiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ, thirikari yake nĩĩkanyihanyihia ngarama ya mũtũrĩre, gũkũ akiuga ndegwĩtĩkĩra kwenderio guoya kana ũkabira, akiuga we nĩehandĩte wega gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Ati tuongeze vyeo Prime Minister, Deputy Assistant nini ya viongozi. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Ruto ningĩ nĩaugĩte ekinyĩtie kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno nĩguo maiguithanirie ũrĩa megũthondeka thirikari yake mwaka ũkĩte, akiuga nĩ wĩra wa thirikari wa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ milioni 4 arĩa matarĩ na mawĩra nĩ megwatĩra, gũkũ akiuga arĩ na mũbango wa gũkaiga keheri-inĩ ciringi bilioni 100 iria igateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyũkĩrĩria na mĩeke ya mawĩra. Ili tuache kuwa nchi omba ati tunakopa hapa, sijui tunakopa China, sijui tunakopa hapa. Saa hizi tunalipa trilioni 1 every year kwa mambo ya madeni. We must begin to run a responsible and a balanced economy. Hau kabere Ruto nĩegũcemanĩtie na atongoria a makanitha matiganĩte kuma kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa maiguithanĩirie gũkorwo na mĩbango ya gũkĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.